Thirikari ya kaunti ya Nairobi rĩu no ĩthiĩ na mbere na mũbango wa kũhe ciana irio mathukuru-inĩ ma mũthingi thutha wa igoti inene guteyaniria cira ũrĩa wandĩkithĩtio ũkĩenda kũrũgamio kwa mũbango ũyũ. Agikinyaniria itua rĩrĩ mũcirithania wa igoti inene MUGURE THANDE nĩaugire kũrũgamia mũbango ũyũ nĩ kũima ciana iria itanyĩtwo kũgunĩka kĩhoto gĩacio. Mwena-inĩ wake umwe wa mawakili arĩa marũgamĩrĩire kaunti ya Nairobi Elias nĩerĩire igoti cira ũyũ ndũrĩ na mũthingi o wothe kuona mĩthingi ya cira ũyũ nĩ kwaga ũiguano gatagatĩ ga thirikari ya kaunti na thirikari nene. This is the second time the petitioner is seeking to stop this program. They first approached the court ex parte before we even signed the MOU. The court declined to issue conservatory orders then. Today we came for a mention just to get directions. But again, the petitioner attempted to persuade the court to stop this program. But we are glad that the court has really understood who is the beneficiary of this program. Oho, mutuma nĩongereire kuga atĩ kũrũgamio kwa mũbango ũyũ no gũgũkorwo na igũtha inene kuona kũrĩ kũndũ tabarĩra ĩno ĩrambĩrĩirie na kwandĩka andũ 289. The court has also realized that it's a matter that needs to be expedited. So we are coming back on 26th of September to have this matter heard with finality, and we are hoping to get a judgment with those finality so that we can proceed with the rest of the program. Mwena-inĩ wake akĩaria na andĩki a mohoro gavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩerĩire aciari mũbango ũyũ no ũgũthiĩ na mbere akiuga kũrĩa mũbango ũyũ ũrambĩrĩirie namba ya arutwo arĩa meyandĩkithĩtie nĩrongererekeire na ciana 150. The children of Kenya deserve the best care. Our constitution says that in all matters the absolute interest of the child should be the first consideration. That is in the Bill of Rights in Article 53, and the children have a right to food and to nutrition. I'm happy that the court has refused to stop this program. We are already making a lot of progress. We're building the kitchens that we're going to launch on the 28th of August. The process is going on. In some constituencies, children are already eating. Cira wa kũrũgamia mũbango ũyũ wambĩkĩtwo nĩ Janet Ouko ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Tunza Mtoto Coalition. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Batia.